So mwirori wa Barothi wa Thayo TV mugunda uria ngwiraga uri oho na ciano irathie itigarite cia nini muno makiria na ndenda gugucerio kidogo. Haha ni handu hetagwo Mugutha. Waingirira haria Kibo uke nginya uhetoke Catholic uingirira hau mbere haria he kanitha wa PCA. Waingira thiini kindu kilomita imwe ni ugukora mugunda muthaka muno makiria urigainie na cukuru haria ya Brexton School niwe yo Brexton School na ne kundu guthaka muno makiria na mugunda nduri na goro mugunda nduri na goro ona hanini na ne kurikirira urarikirira guku ni kurimo kurarimitwo kurari na mbembe minji na kindu gigwitwo abosho na wakiona irigo riakwa ririo hano njuka kuringetia na riu anga ni ngwira wa Nyambura ni ikuru ni ngwira wa Nyambura oke turitue tondu ni ikuru wa Nyambura nego no gukana gatutu irigo riri no nirireketie gukura maria mangi no turamonita na anga ni ta maratugo we o hena ringiri hari ugu no ariona so migunda no ni ya size ya 50 by 100 Ungewenda no kwaria na niĩ kũhetũkĩra 0798008008 nĩ mũgũnda fertile ndona kũrĩmagwo na thumu wa ngũkũ na nĩ kũndũ gũthaka mũno ũngĩbatara hũrĩra 0798008008 na nĩgetha ngwĩre ũrĩa ũkũhota kuona mũgũnda ũyũ na nĩ mũgũnda mwega mũno makĩria mũgũnda prime wĩ hakuhĩ na bara na kuma super highway we are talking of 4 kilometers or less than 4 kilometers kuma Thika super highway wewe ũkũwenda aranĩria na ndio riu na ihenya nyuma kuria Mugutha ĩrĩa ĩngĩ na harĩ kĩa ndĩranĩrĩire house still na kĩo he mũndũ ũkwenda gũkĩona ĩkorwo nĩ ũgũkĩenda kĩu nĩ kĩa mirioni 3 na kĩo gĩkĩ kĩa haha ũguo nĩ mirioni 4 so ĩkorwo nĩ ũgũgĩbatara no kwaria na niĩ nĩ cia citigaite cia 3 so wĩhĩke ĩkorwo nĩ ũkwenda. Thank you.